Kaunti ya Mandera nĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti 20 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana nĩ itigĩte kũthiĩ thukuru nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ya kũbeana ũteithio wa ciringi mirioni 192 cia gũteithia kaunti iria igũmĩirwo, Barũthi wa Ngeretha Jane Marriott augĩte ũteithio ũyũ mekũthiĩ na mbere na kũũbeana kũringana na mabata ma aikari. The UK has given financial support, including through the Hunger Safety Food Programme, Hunger Safety Net Programme, funding to support the most vulnerable in this very, very difficult drought situation, and finally to see what reopening the border officially would look like here. Atongoria a gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte ũyũ nĩ mwaka wa gatano matarĩ mona mbura ya kũigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwĩmbĩrĩria kwa ng'aragu ĩno, arĩa mabutĩtio makĩria marĩ atumia na ciana. It is actually one of the worst droughts in the country for the last 40 years, as we have been told. And this is actually the fourth failed season, and we are approaching the fifth one, which we are not sure of. My sincere thanks is to British Ambassador, Excellency Jane, for taking time in visiting Elwak, being the first UK embassy. Maya makĩthiaga na mbere, kaunti ya Isiolo nĩ yamũkĩrĩte rori 2 cia irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene, igĩtanya gũcinyagia matũũra-inĩ marĩa mabutĩtio na ihenya o ũrĩa kwabotekeka. Wakati chakula zitakuja pahali ambaye kwamba itakuja katika sub county yenu, through our county commissioner Saomonding, tumearifiwa kwamba muhakikisha kwamba hiyo chakula mnapatia wale ambaye kwamba wangestahili kupata hiyo chakula. Munini wa gavana kaunti-inĩ ĩno augĩte kuona irio ici iragaĩrwo wabici-inĩ cia macibũ magĩrĩire gũtigĩrĩra mũndũ ũrĩa wamũkĩra nĩ ũrĩa ũracibatara makĩria. Watoto hawana chakula kwa shule na tumekuja kuona ina affect sana performance ya shule na hata absentees. Watoto wengi hawaendi shule, hawatendi shule kwa sababu hakuna chakula. Vile chakula imekuja it's timely, na ile msaada inakuja ni ya binadamu, na pia tutapata msaada kwa sababu ya wanyama, iwe ni ng'ombe iwe ni ngamia, yote tutapata chakula. The next 3 months bado tunahitaji msaada. Rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rugĩte gũkinyĩra rĩu makĩria ma andũ mirioni 3.5 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ citanyihĩire 20. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.